Right, gatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri ni gwitikira guthina mbere guikara mitambo-ini utekunyegenyura ni twacokereria na ikereka ritu ria keri toria kiuma kiriko niguo tuthie na mbere na kumenya andu a family na njira iria ikinyanire no gathie na mbere na gukuririkania ona ikereka ria keri ri ndirio na ndumiriri njega. Kabuni ya AMG Realtors ariwe kinyanirie tafarira eno ni marakwira ndukegie ringi wenda ngundu handu ngita haku mutekugiana na mundu no korwo kimariria ni amu mena migunda ituri ngurani cia bururi ni manatungatira nginya andu me diaspora by the way na magakinyirwo ni certificate kana ni title deeds ciao na njira iria yagirire. Uguo ni kuga ona ungienda kumariria ri namba yao ni 0796888555 ona ithu ungienda gutwariria ta Ithaga TV no kinyire tafarira ya wirute ruthiomi nenda-ini ciothe cio kinyaniria ni Ithaga TV nayo namba ya WhatsApp ri hau karavisheni-ini yaku no korwo kiandika ndumiriri yaku ni tugukorwo tukimemurika tugithiaga na mbere na ikereka ritu ria keri eni niguo riu ri tucokererie riu andu ni mamenya nyaciarano na ici ciarano riu hau hangiri tuguthie kwi mother in law tuguthie kwi mother in law hindi yo mbere ya tuikirie ni nyonire tukumurikaga mwena wa muiretu kana lady riu tha ici ri turaro ariri mother in law to man uguo ni kuga atia uguo ni kuga ni mother in law riu uri ngita mother in law riu ri reke nyone kana ni ukumenya uyu ri ni wega twire mwiroreri atiri riria andu mahikania andu ri mahikania matuikaga kindu giki kindu kimwe especially riria mweka uhiki wa kanitha kana ucio ungi wa unduire witu tondu kwi muhiki maita maigana meri he wa kanitha na traditional uria wakuoya nguo makora makanyitana riu ucio ri angikorwo wikite wa mabebe-ini chunga sana wa mabebe-ini ni uraregwo ni thirikari no korio ni wahuthira makinya maria magiriire na ni wega twire nginya we utari wathi kuga kwa muiretu ati ndina muiretu uriko uyu no wagirwo ni wiki uguo angikorwo ni ukwenda irathimo to mugikuyu ni endaga kuga atiri angikorwo no ya muiretu wene gaturu thie uge ndina ki ndina muiretu ngwenda kuga ndina mburi yanyu ndina mburi yanyu na ngimetagirira yunike kugura hatire bata wa thie githua riu ri ngwenda kuga atiri riu ria muhikanetie mutuikaga kindu giki kindu kimwe angikorwo nawe baba wanyu ri umwitaga u tuigire gibindi kiu kingi baba wanyu etagwo awa na mamu wanyu etagwo atia maitu angikorwo we ni uguranite kundu ri riu ucio ndungicoka kugaga ati ni nyina wa mutumia wakwa ndungicoka kuga atia ndingiuga uguo nake ri wagirwo ni kumwita atia maitu uguo hari nie ndegucenjia tondu riu ni atuika maitu o ta uria witaga mamu wanyu ki maitu kana maitu riu onake wagirwo ni kumwita mami kana maitu riu ona your mother in law onake muhe gitio kiria kiagiriire na riu we wi hau ugaga ati ugiraga mutumia waku ukamwira ta thiwire nyuko atiriri ni ndirenda ruracio rucokio wa mitugo iria ina riu ndibathie kumwitha riu wagirwo ni kuga atiriri thie wire maitu wanyita na ni hori maiga thiwire maituguo kana nikio njiguaga andu makiuga maitu munjiari makarehe ngurania hakamenyeka ni maitu munjiari na riu ningi ri he riu ringi tuigite nario no riu rikihuthikaga riria ki andu marakarite thiwire u nyukwa nginya andu matiagirire na hinya gutamuka ni riu twega kuga ati thiwire nyukwa mamu wa mutumia waku kana ni mwendanite kana ni akuhiteirie kana no o uria muraikara nake wagirwo ni kumwita maitu na ile tiguo andu ni mamenya hau andu hau ni matau riu haha naho ri hena father in law father in law to man riu ri angikorwo uyu turamwita maitu ri father in law waku ri nake tukumwita atia no tumwite baba baba no riu gikuyu kiega ri tukumwita onake mwite atia awa tondu ri mutituikire kindu kimwe kana baba
to nä må tuä kindu kimwe nä woire må irä wao wä nake rä u atuä ka baba wanyu na nä kä o wonaga hä ndä yo hikirä andå manyitithanio rä wä ragwo mä hä twe kiugo aciari aku megå tuä ka aciari akwa na he kaundu twathoma atiriri na ni ndona mundu ukuriti uguo kuria mwena wa WhatsApp koguo riu mutumia wakwa ri ndangita mami maitu hau ni agukorwo ahititie tondu ni ni bati gwita mamu wao maitu exactly wanyita na riu ri ni kuri ona makiugaga tha ici ri mamwitaga o mami tondu ringi muiritu ucio ena gitio hena gitio kiho akimwika atia koguo no njira ya kumune gitio no kumunjira ya kumuhe gitio to riria mundu etwo maitu ri ni ritwa ria gitio na riria mundu etwo awa kana baba ni ritwa ria ki ria gitio haya riu ri ni gucoka njuge riu horo wa handu haha to ni hari andu maraugite horo wa riri wa muthoni na ritwa ringi ngwenda turore ni athoni hau ha muthoni ni gwikiraga kofia muthoni na athoni riu ri muthoni ri umenye muthoni ni ritwa ria mundu he mundu witagwo muthoni he mundu witagwo Karo Muthoni riu ri umenye ritwa ni riri maritwa ni rami ni maundu meri he muthoni na he ritwa ria muiritu witagwo muthoni niguo na ri utetagwo muthoni ri etagwo gathoni no ritwa rimwe he gathoni na muthoni tocio ngukwirite wa mama etagwo gathoni riu ri we wi gaturu ri ku hikanitie ri kwina andu a ku a family iyo kuria hikanitie kuria ndutite mutumia riu ku rutite mutumia ri matietagwo no family itu tondu mugaga atiri andu angi moragio makaiga acio turi amwe tondu riri tini ndikire na muiritu wao ndakire gwakwa kana indo ciakwa ciumite ku niguo amwe maigaga indo ciakwa ri ciumite ku nguranite ku riu ri andu acio ri agiko ni muthuri wa kuu ri ucio niwe ki ni muthoni waku ucio ni muthoni wanyita haya angikorwo andu acio rua family na andu acio family mari othe tumetaga athoni na matukanete riri family yo yao mama we na tata we andu othe ku mutumia waku uguranite ri othe tuhuthagira ritwa ririku ni athoni akwa koguo ona brother ya mutumia wako acio ni athoni aku nwanyita to riu ri ndungiuga atiriri andu akwa mutumia wakwa kuria maumite riu ugaga atiriri andu acio ni athoni akwa ka mundu akuria atiri mwitaino atia na muthuri ucio ni muthoni wako haya mari ingiri tugaga atia acio ni athoni akwa na nikio wonaga hindi ya uhikire kugayanagio wega hama icigana hama igiri ugatuika mwena uyu ri ni wa athoni na aria angi nao magaikara nako thiko ici hene ya gatatu ya andu a Nairobi ajere aria mokire kuria njere horo ucio wiki atia riu nikio hendaga riri na athoni ni maheagwo gitio he maundu ungika kwanyu no matiikagwo ku na matiikagwo gwa athoni kuringana na unduire uria mugikuyu etikitie ona ni njigua mugikuyu akiuga uthoni ndurangarangagwo ti ati riu muthuri uyu muthoni waku ri tondu thiko ici he imwana igucagia thigara na bangi na nitukumakania cio magucagia bangi akariganirwo kuria ri agathia kaoria baba wa mutumia muthoni wake riu ni ngwenda na ari kibao gia thigara ni mitugo miuru mu agathi kuhoya muthoni ni ndirenda kibao gia thigara muthoni wakwa tondu riri ni ndiking'arire iyo ti mitugo miega riu ri athoni ni magirwo maheo gitio na muthuri mugi ona kaba atangikorwo ni undu wigie kathina kanyu mwina mutumia kandwari na maundu mangi maundu maku muthuri ti makurangarangaga na kwiraga ki athoni mbere ya turikiriirie ri he maritwa meri andu mendete kuga muno niguo guka na shushu niguo
tukumarora mau no muhaka tumarore guka na cucu riu ri haya tukumarora meri he guka guka na he gukawe gukawe riu guka ri guka no guka ni kuga atiriri guka ni baba wanyu guka ni baba wa baba witu riguo ni kuga atiriri baba wanyu ri na ithe hatiri urio muciarite ucio niwe guka ucio niwe ki guka haya riu ningi ri guka ri he ciana ciribaga riri guka ona ataciarite baba wao he guka ungi riu brother yao ya baba wanyu no anyita brother ya baba wa baba witu iyo nake ucio no mwitire guka no riu thiko ici ri mundu ni aretwo guka ario mwithi tondu riri gaturu mutumia waku ri ni aciara muiritu aciara muiritu ri kana mwanake ithe tiguo haya nake muiritu uyu ri nake ni agia twana gaturu automatically ona utarutite mbuiri ni wetwo ndetwo guka haya tuthie kwi muriithi nake muriithi ri muiritu wake ndathie na hau ona wa miaka 18 ka 16 ni athie uguo mona nake mwana to thiko ici marohiga tene ucio ni okera muriithi baba niko na ball niguo thiko ici marauga fathe niko na ball ateke muriithi akoria ateke ni watoma nduike guka ona itendirakinya 50 haya hatikiri ho riu muriithi automatically agatuika guka tondu riu kana kau ri no kamwitire guka no riu tene tweciragia guka ni uria mukuru urathie na mukua njo riri ni tuga baba wa baba ni guka baba wa mami no guka ate baba wa mami onake no guka ndacenjetie to uria haria mama retiracenjia na tata retiracenjia ucio niki haya riu nake guka weri uguo ni kuga atiriri baba wa gaturu ri ena baba wao ne muoyo niguo riu tukiuga atiriri uhoro wa your grandfather ri riu niwe tugaga atiriri guka we wa gaturu ni anyina omwe nao na mundu ta Kamau kana na muriithi kana ona mundu ungi riu ri ukiuga uhoro wa guka we you are referring to guka wa gaturu niki andu mahuthagira ki guka we haya ritwa riri nario ri andu ni mahuthagira itagwo atia cuguo na kaingĩ rĩtiumaga wega to riumaga rĩrĩa mũndũ kĩ mũrakaru agakũra thiũrie cuguo rĩu rĩ twambe tũmenye cuguo riumĩte nĩ cũcũ no cũcũ rĩ nĩ ũrĩa ũciarĩte baba wanyu no mwĩtire ũ cũcũ kana mami kana mami angikorwo ni aciarite baba wanyu na ni aciarite mamu wanyu tumwitaga ũ cũcũ haya riu nake ri cũcũ ri he ritwa ringi ahuthagira inyuĩ mumwitaga cũcũ ri amakoragwo makiriba kuri inyuĩ na ki augaga atiriri ndina tucukuru ndina tucũcũ ati tucukuru ndina tucũcũ ndina tucũcũ ndina tu riu ri akiuga ndina tucũcũ ri akoragwo akiuga atiriri hena ciana nacio iramwita cũcũ riu akiuga ndina tucũcũ twiri ndina tucũcũ tutatu akoragwo akiuga atiriri hena twana tutatu turanjita cũcũ uguo tutu ni tuo grandchildren haya hena ritwa ringi ritagwo cũwe riu cũwe ri ikoragwo ikiriba riri no arika ha tukugite gukawe uguo ni guka wao haya uguo nayo cũwe ri ni cũcũ wao nona riu haha ni cũcũ wao riu urariba riri ciana ici ri cũcũ wao riu cũcũ wao ri tuhuthagira ritwa rimwe cũwe handu hakuga cũcũ wao handu hakuga cũcũ wao ri tugaga cũwe haya riu coka tuke ki cũguo
riu coguo ri ria huthikaga muno ni guka tondu guka ri ni akoragwo ikarite handu thi akieriria twana ri ni twana twao twaki twa ciana ciake riu nake ri nigetha riu andu makorwo makiona ritwa riu ti riega ri ni guka wakoragwo arakarite na riu it's very natural kurakara arakare kwira ciana atia thimurie coguo riu ona ithuĩ tuikaraga ũguo twi hau tukiheo turugano ni guka tukoria guka kaundu agatwira atiriri thiurie coguo riu akiuga ũguo ri ni mudi twamenya ukamenya mundu ucio ti mukenu riu mundu e mukenu ri augaga atiriri thiurie cucu wanyu nitwanyita riu no riu ritwa riri andu ni maritie kurihuthira uru aria maigaga ugaga thiurie coguo ukoragwo ukiaria uru no kirumana ukienda kumwira mundu gitio kiega umwiraga thiurie cucu wanyu wanyita yes right gwiciria hau tukinyite ri ni twakorwo tukiandika maritwa maria mothe niguo muno makiria marakoretwo ma family marakoretwo magwetwo muno andu ni mamenya ritwa coguo ritikoragwo rikiuma na njira njega koguo mundu agikwira thiurie coguo ni na njira imwe kana iri ingi ni arakuruma ni gwiciria ni twataukwo maundu maingi na ni twamenya ati mutumia wakwa ndabatie gwita mami maitu niguo na ni batie gwita mami wao maitu right uguo ni kuga atiriri ona mundu wi diaspora ri ni ataukwo ni uhoro ucio na njira nginyaniru to gucokeria ngatho muno makiria indi mbere ya mothe ri to muhaka ngihe mutonyi witu kanya atugire uhoro niguo mwiroreri ni twagucokeria ngatho ni gutwirorera gibindi giki kia wirute ruthiomi ngetwa Waweru wa Kiraguri inyuĩ tuonanaga na inyuĩ mithako-inĩ ya ngerekano ya kurutana unduire witu njitagwo Njogu Comedian Facebook na TikTok ani thengiũ nĩ andũ wacio maracangira gibindi gĩkĩ TikTok tucemanagie o thaa 3 muthenya wa Saturday na tuthie na mbere na twandikire hau Facebook Ithaga TV thie YouTube comment hau no subscribe na wĩre arata uhoro wa gibindi gĩkĩ kĩa Wĩrute Rũthiomi nigetha onawe ugathomaga hamwe na family yaku na ciana ciaku tondu ithuothe turi agikuna ni wega tu respect unduire witu nginyagia hindi iyo wengi ni twirigane ni na ni ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri tugagucokeria ngatho muno makiria na ngwihoka ni twathagumia ona andu aria me diaspora ni twanyita kaundu indi mbere aturikiriirie ngathie na mbere na gukuririkania kuma riria twambiriirie nginyagia riri twarikiriria ndina ndumiriri njega ni amu ni kuga AMG Realtors ario marugamiririre tabarire ino na kumikinyaniria ni marakwira ndugakorwo na hau ndugakorwo wina meciria maingi makurio ngiona mugunda makinyire ni amu mena migunda ituri ciothe cia bururi na mena wigiririki ni amu nio makwiraga be the smart investor no makinyire na namba yao ya thimu ario 0796888555 nginyagia hindi wengi ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri turi ona gitumi kingi kiiganu gia guthie na mbere na guikara mitambo-ini twirigane twaririe twathie sana